uhoro wa maudu meli mena fata mono mono udu wa bere ni dienda kulilikania adu aitu na to adu agu kugwitu gatundu north ni adu aya maragia togwo diraria adu aitu muhirega witu nyumba itu ya gikuyu na mubi ate mahinda ni makinyite adu metikire tuthie tukoe kura citu tondu twaga kuoya kura citu ni turikoragwo twina thina tondu thauti itu bururi uyu mumenye no guthiira thie ikinyihaga twaga kuoya kura citu thauti itu no guthie iguthie ikinyihaga undu wa keri ni ati tutire turaiguithania uria tukunyitithania ciama nigetha tugie na thauti imwe nigetha ruriri rwitu rutigatuike rwa kubangwo umenye gitama kiria tuthondekeirwo ni kubangwo tugayanio tutengeranie kura citu ciage gitumi kogo ni ndirenda kuria andu aria marathii guthondeka micemanio kana andu aria mena ciama twetwo watarajiwa na aria me thiini wake haro twambe tunyitane tuithuothe tutekuga ithuĩ ni tũrĩ a mwena ũyũ kana tũrĩ a mwena ũyũ twambe tũnyitane twĩ hamwe andũ arĩa mena ciama nĩ mekĩte wega mũno to nĩ makoretwo o andũ mena kĩoneki no tũngĩthondeka kĩama kĩmwe kĩnene-rĩ na tũthondeke executive committee ĩmwe nene-rĩ nĩ ĩrĩhotaga gũthiĩ gũtwarĩrĩria twĩbangĩte no mũmenye ũrĩa twoeirwo gĩtama gĩa kũbangwo tũkũbangwo mwario witũ thire na kura citũ ciage gĩtũmi gũtirĩ ũndũ wĩna kĩhato ũcio na ndĩrenda andũ manyite kuma itherero nginya rũgũrũ nginya kĩanda nginya rũgongo andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ mũtigetĩkĩre tũtiroiga tũrathiĩ mwena ũyũ na tikuga tũrathiĩ mwena ũyũ mwena ũrĩa tũrĩthiĩ nĩ tũriuga no tũkorwo hĩndĩ ĩyo kura citũ nĩ tũcicokanĩrĩirie twarĩ andũ amwe tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe twĩ kĩndũ kĩmwe tũtige mũirano tũtige rũmena tũtige gũtuĩka andũ maroneka ta morĩte aca mũtigetĩkĩre tũbangwo niĩ ndĩramũria ndĩna kĩeha mũno tondũ mahinda nĩ makinyi tũtingĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka tũgayũkanĩtio ũguo tũkagayũkanĩtio no mũhaka tũcokanĩrĩre na andũ aitũ arĩa mena kũrĩa icagi-inĩ andũ arĩa me mataũni mũtikae kwamba kwĩyũmia mũno atĩ tũrathiĩ mwena ũyũ kana tũrathiĩ mwena ũyũ no mũhaka twambe tũiguithanie mũmenyage atĩ andũ matarĩ ũrũmwe magũthagwo na njũgũma ĩmwe tu makahurunjũka no twatuĩka kĩndũ kĩmwe twĩ hamwe ithuothe ũrũmwe witũ nĩguo tũraga wĩ hinya witũ na ũrĩa rĩu tũikarĩte tũgayũkanĩtio mwena ũyũ na mwena ũyũ he handũ nyuma ũkona andũ amwe maria mwena ũyũ andũ nĩ marenda arĩa angĩ maria mwena ũyũ andũ matirenda nĩ tondũ tũtirĩ tũraiguithania rũrĩrĩ rwitũ rũrĩrĩ rwitũ no mũhaka tũiguane twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha hinya witũ na ũrũmwe witũ ũtuĩke nĩyo ngo itũ